irathimo mbure yaku asanteni sana maya ne marurume mairathimo mbura eba kube ngimwariria na gigicugu murega gikuyu embu na meru murega rengi muyaro mugeni asanteni sana umuthi ni muthenya wa bata na ndetena ambiriria na ngwaria na miario mikubi muno mujithikirie njite andu eri athatu mekwagirirwo nigwitwa no andu meingiva muno ribathi nyita ugeithanie na ndukarikie ndagika thengiu muno ngatha ya ruriri ni uguo mwaigua njitagwo gicuke wa ribathi na ndi wakiri na tondu wakiri aragia na points ngwenda kwaria na point njuge uyu wa mbere ndirari umwe wa aria maratabanirie mugamuno uyu twina atongoria angi meguku keri he kaundu ndaigua gatanario getagwo ga gikuo nitugakua inyuothe ngwenda kumumenyithia ni mugakua muteithitie ruriri kana